Na githĩ ndegũkĩũrĩra kwa mũrũme? Ĩ tũkiuga nĩ kuo akĩũrĩra. Na nĩarega gũthiĩ kĩ? Na mbere. Secondary. Nake mũrũme nĩ githĩ ndakĩmwamũkĩra? We no agĩkwamũkĩra mwendwa waku. Kũmwamũkĩra. Githĩ ndakĩmwamũkĩra? Rĩu thĩna harĩa wokĩire rĩ, ĩ harĩa thĩna wokĩire nĩ atĩ aciari ake rĩ na brother ciake na mũhĩrĩga wao nĩ wamenya nyũmba yao rĩ, nĩ mamenya mwana orĩire kwao. Kwa mwendwa. Nĩ tuge gwa kata. Nĩ kuorĩra. Wanyita? Na nĩ ethwo nĩ hana taga. Mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ rĩ, magĩkĩra na ĩhĩ kwa mũico kũrĩa mũthoni angĩkorwo rĩ, nĩ kwa ũ? Nĩ gwa kata. Nĩ gwa kata. Makĩra na ĩhĩ, tũtigũthiĩ thaa 5. Reke tũthiĩ 8. Cia ũtukũ. Cia ũtukũ. Rĩu nĩ mũtwari wa ũhoro atwĩraga atĩrĩrĩ, thaa 8 cia ũtukũ, handũ ha mamete mahingũrĩrwo mũrango rĩ, handũ ha kũhingũrithia mũrango rĩ, matharagia igũrũ nĩ nyeki marutaga. Tondũ no ũkĩruta ndagĩka yoetwo mũno nĩ kũiganĩrĩrwo. Atĩ mũtumia ũcio aiguire magĩta Wanjikũ. Me nyeki igũrũ. Me nyeki igũrũ. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo kata tũkĩhomoka. Sam Kivande mwenyewe pale. Anisa. Oh yes. It is only him na mũndũ ũgwĩtwo Wayuni. Mainĩire Anisa. Yes. Mwĩraga ngũcarĩte ngagwetha nginya kũrĩa mitandaoni. www.yahoo .jackson kivande stroke stroke Anisa. Yes. Hyphen mapenzi. Jackie Yes, Jackson. Jackie Jackson. Makoyo super super. I'm telling you. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wendo ũtũmaga maũndũ magagĩikara ũguo. Na wendo, by the way, wendo ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Aca. Aca, wendo, wendo is not a joke. Ma nĩ mũthuri, ndũreke ngwĩage ũhoro. Wendo ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo ona thaa ici. Nona rĩu thaa ici ona tuĩka nyina wa ngari ndarĩ ho, ũboro in love. Ũboro in love. Nĩ hĩndĩ rĩu ũngĩmenya what it means. Falling in love. Falling in love. Atĩ rĩu wĩ in love. Tiga rĩu maũndũ marĩa mahĩtũkire ũtaririkanaga na maũndũ marĩa wekaga ũtaririkanaga. Na magĩcoka rĩu magĩtuĩka atĩ, you know, when you fall in love, you cannot fall again. You are there and she's there. Yes, and that moment passed. She's always, she's there. Unless she's gone, now you can fall in love again. Yeah, kana ambe agĩthiĩ. Agĩthiĩ nĩ ũkiugaga atĩ Cupid came again and struck. No mwĩrake hau. Does it just come once or Ah, you know, it can people say repeat itself? People keep on saying you cannot feed a fish in the basket. Yeah. Ndũngĩhe thamaki ĩgĩtarũrũ mũnyongoro. Aca. Ĩrĩa ĩheagwo mũnyongoro nĩ ĩrĩa ĩrũ. Na thamaki ndĩkĩheagwo mũnyongoro na guoko ũguo. Nĩ ĩrĩa ĩrũ. Ĩyo nĩyo ĩheagwo. No nginya ũkirie kĩndũ. Ĩno ndũkanathake naguo. Ndarĩ handũ na it was a gathering. Na rĩmwe rĩngenagio mũno nĩ gathering ici tondũ andũ nĩ mekĩitũrũraga, rĩngĩ nĩ gathering ya your neighbors kana rĩngĩ some close friends that you have. Na nĩ hokaga wega, especially rĩrĩa mũngĩkorwo mũgĩtukanĩte ũguo. Nĩ hokaga wega mũno. Ĩ tondũ no ũkĩigua andũ makĩheana tũ story. Yes, and ga story kaheanirwo nĩ one of the mũtumia ũmwe, but unfortunately mũthuri wake nĩ agĩkoretwo ahurũkĩte. Na rĩu agĩkoragwo metagwo widow. Akoragwo e widow. Rĩu rĩ, agĩtũhe ga story twĩna nyina wa mbũrũ hau wa ũrĩa we ahikire na ũrĩa ahikire nĩ mũthuri ũrĩkũ. Ũcio. Ũcio rĩu wahurũkĩtio nĩ mwathani. And it was a very interesting story. Yeah, love made in where? Made in the moon. Kana made in the stars. Tiga mawendo maya ma gũkũ wao warĩ wendo we wa kũ defy. You see when How we met. Yes. And defying all odds. Harĩa heragwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio marĩ erĩ rĩ, they really overcame. Yes. Atĩ gũtuĩka atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, atĩ andũ acio nĩ macokire magĩka atĩa, makĩhikania. Na nĩ andũ maumĩte from a very humble background na gũkũ ũguo, na gũkũ ũguo icagi-inĩ iria wagĩkoraga wagĩkora atĩ mwanake nĩ agĩaka kanyũmba ka ndoro hau hao. Aya kanyũmba ka ndoro agacoka agĩkorwo ti mahinda marĩa nyũmba icio cia ndoro ndũĩ nĩ igĩcoka ikagitwo rĩngĩ na mabati. Gĩgagĩtwo cube. Na Rĩu ĩno nĩ ya kũgitwo na mathanjĩ na nyeki. Rĩu kuona situation ĩyo yarĩ ya situation. A real one. Rĩu rĩ, it happened atĩ mũthenya ũmwe rĩ, na nĩ arĩkia thukuru. Mũirĩtu. Mũirĩtu. Nĩ arĩkia thukuru. Kũrĩkia thukuru nĩ nĩ atĩa? Kũrĩkia form 4. Kũrĩkia 7. Oh. Nĩ andũ a tene. Tene. Nĩ arĩkia kĩ? 7. Nĩ arĩkia thukuru. Nake mwendwa ũyũ wake rĩ, nĩ andũ arĩa macomete tene hĩndĩ ĩrĩa Nairobi ĩno ĩretwo Tuku. Nĩ kana ũĩ Tuku? Tuku nĩ ũramĩmenya? Tuku nĩ ĩrĩkũ? Technical University. Twamĩtaga Poly. Mũrũme athomeire Poly. Rĩrĩa Poly yetagwo kĩ? Yetagwo Poly. Rĩrĩa yarutaga andũ. Ithe ndũkuona. Atĩ umĩte Poly we wĩ fine material. Yes. Yes. Hĩndĩ ĩyo. Nĩwona nake mũrũme nĩ akorwo arĩkia kũrĩa rĩu Tuku. Kana Poly. Nĩ arĩkia Poly. Na agĩũka wega e mũndũ ũraruta wĩra wa gũthondeka matakaya. Nĩwanyita? Nĩ athoma rĩngĩ mechanical engineering. Nĩ athoma rĩu nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru. Na ndararuta wĩra atĩ hau hao. Aca. Hĩndĩ ĩyo andũ acio they were being sought by major companies like Toyota. Wanyita? Rĩu nĩwona kũrĩa akĩrutaga wĩra. Rĩu ũkuona? Nĩkuo akorwo andĩkwo e mwanake mũnini. Nake mũtũhei wa ũhoro nake rĩ, nĩ hĩndĩ nake arĩkia thukuru. 7. Nĩ arĩkia 7. Na arĩkia 7 tondũ nĩho makĩrĩkagĩria rĩ. Na nĩ ekũhĩtũka. Ti atĩ nĩ ekũhĩtũka. Nĩ ekũhĩtũ-? Nĩ ekũhĩtũka. Nĩ ekũhĩtũka. Ahĩtũka rĩrĩa ahĩtũkire rĩ, na nĩwe ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ ona thukuru nginya cia ndĩ. Even then. Agĩtwo thukuru mwega mũno. Prestigious nĩ ũrĩa ahĩtũkĩte. Mũhiki ũyũ. Nĩwe nĩ akoraga gũthiĩ thukuru. Nĩ tondũ ena mwende, ena mwene. Ena mwendwa. Ena mwendwa. Mwendwa nake rĩ, kanyũmba gake rĩ, harĩa akĩte gwa ithe rĩ, nĩ kau ndakwĩra. Ka mathanjĩ na kagitĩtwo na nyeki. Na mathanjĩ. Rĩu rĩ, na githĩ ndegũkĩũrĩra kwa mũrũme? Tũkiuga nĩkuo akĩũrĩra. Na nĩarega gũthiĩ kĩ? Na mbere. Secondary. Nake mũrũme githĩ ndakĩmwamũkĩra, we no agĩkwamũkĩra mwendwa waku. Kũmwamũkĩra. Githĩ ndakĩmwamũkĩra. Rĩu thĩna harĩa wokĩire rĩ, harĩa thĩna wokĩire. Nĩ atĩ, aciari ake rĩ, na brother ciake na mũhĩrĩga wao nĩ wamenya nyũmba yao rĩ, nĩ mamenya mwana orĩire kwao. Kwa mwendwa. Nĩ tuge gwa kata. Nĩ kuorĩra. Wanyita? Na nĩ ethwo nĩ ahana taga. Mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa ithano cia ũtukũ rĩ, magĩkĩra na ĩhĩ kwa mũico kũrĩa mũthoni angĩkorwo rĩ. Nĩ kwa ũ? Nĩ gwa kata. Nĩ gwa kata. Makĩra na ĩhĩ tũtigũthiĩ thaa ithano. Reke tũthiĩ inyanya. Cia ũtukũ. Cia ũtukũ. Rĩu nĩ mũtwari wa ũhoro atwĩraga atĩrĩ, atwĩraga atĩrĩrĩ. Thaa inyanya cia ũtukũ handũ ha mamete mahingũrĩrwo mũrango rĩ. Handũ ha kũhingũrithia mũrango rĩ. Matharagia igũrũ nĩ nyeki marutaga. Tondũ no ũkĩruta. Ndagĩka ĩyo yoetwo mũno. Nĩ kũiganĩrĩrwo. Atĩ mũtumia ũcio aiguire magĩtana, Wanjikũ? Me nyeki igũrũ. Me nyeki igũrũ. Me nyeki igũrũ, makĩambũra. Rĩu nĩkĩ mareka? Nĩ kwambũra. Kwambũra. Kũmĩruta igũrũ gũtharũria. And they literally did so. Tondũ rĩu ũyũ nĩ acoka amona. Nĩguo macokire magĩkĩhingũra kĩ? Mũrango. Mũrango. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa funny rĩ, nĩgetha nguonie maũndũ nĩ makoragwo me mangĩ ma maajabu rĩ. Nĩwe mũirĩtu ũcio atĩ nĩ ekũrega gũcoka kwao. Na nĩ kũgĩrwo agĩrwo. Nĩ kũgĩrwo agĩrwo. Nĩ agĩrwo nĩ matharia nyũmba. Na ĩgĩthario biũ. Na ũmenye nĩ mendanĩte rĩ. Tondũ mwanake onake nĩ mwandĩke rĩ. Mathire makĩaria na ithe. Akĩra ithe atĩrĩrĩ, na githĩ matirenda wathome. Na githĩ ndegũgĩthoma. Ĩna wĩha. Mũtumia ũcio atwĩraga arĩkirie form 4 mũhiku. Tondũ nĩwe nĩ wathire na mbere, nĩwe wathire thukuru. Athiaga wĩra ndĩ. Akainũka kwa mũrũme. Mũrũme akiuma wĩra gwa kĩrĩa rĩ, gwa kambuni rĩ. Nake araima thukuru magatũngana. Arathiĩ kũrugĩra mũrũme arĩ mũrutwo. Na nĩkĩo ndĩciaga mũrũme ahurũkirio nĩ Ngai tene. Athiĩ akagiĩkĩra Ndũngĩka ũguo. Athiĩ akagiĩkĩra nguo ahurũkĩte. Ndũngĩka ũguo thaa ici. Rĩu ndũngĩka Ah, ũguo ndũngĩka ũguo. Thaa ici. Thaa ici kwĩna ndũngĩka athuri a ũguo. nyumba kumi. Ndũngĩka ũguo. Ndũngĩka ũguo. Ĩĩ, ningĩ ona andũ arĩa marathiĩ secondary rĩ, ihinda rĩu ona ũcio ũngĩtuĩria wega ona mĩaka ĩrĩa arĩ nayo hihi rĩ, Nĩguo. arĩ mũndũ mũnene biũ. Ĩĩ, tondũ magĩthiaga, tondũ tarĩu wambe ũmenye okorwo nĩ mwana rĩ, kaingĩ na kaingĩ maingĩraga wanu ena mĩaka 7, mĩaka 8. Ĩĩ, na ũmenye kwarĩ kũnyita matũ. Akũnyita matũ agacokia. Ũgacokerithio. Koguo na kwĩ mahingũra mena mĩaka 9. Airĩtu. Airĩtu macio makĩrĩkia ĩyo 7 na 8 rĩ, magĩkoragwo me manene. Ĩĩ, mũirĩtu mũnene biũ. Ĩĩ, na ũmenye nĩ kwarĩ ũhoro wa gũcokera kĩrathi waga kũhĩtũka. Nĩ weragwo waga gũkinya marks cigana ũna nĩ ũgũcokera. Ũgacokera. Ĩĩ, koguo akĩrĩkia agakorwo e mũndũ mũnene. Nĩwona rĩu ũcio aimĩraga thukuru, agathiĩ kwa kĩ? Kwa mũrũme. Kwa mũrũme, na nĩ high school. Ĩĩ, ndĩ cukuru na hau hao. Ĩĩ. Na nĩ arĩkirie bo. Ndarĩkirie form 4. Ĩĩ, ndarĩkirie. Rĩu ndũngĩhota kũmũhoji maũndũ mangĩ maingĩ na Akwĩrĩte ũguo. Mũrũme ndarĩ ho. Yahota rĩu kwambĩrĩria ningĩ kũnyitwo nĩ emotions, aririkane mũrũme ũyũ na mũthuri ũcio wakwa nĩ anyendete, ma nĩ anyendete, ndaririkana ũndũ ũrĩa manie. Ora, icio nĩ kiribiro mũratharĩrio nginya nyũmba, nyũmba ĩgathario. Na mũraikara kũu na andũ acio tio coka kũigua, macoka ũkaigua nĩo maikaraga kũrĩa kwa reri. Ĩ, mũndũ ũcio ainũka nĩo acoka rĩu andĩkwo rĩu, tondũ nĩ andĩkwo kambuni-inĩ. Ndandĩkwo kambuni-inĩ. Ĩ, ainũkaga rita rĩmwe harĩ mweri. No rĩu aya, ĩ, wendo we wĩtagwo wa thati. Ĩ, ti mawendo maya mũracemania na mũndũ thikũ ya kerĩ e gwaku, ona arakwĩra ũgĩcirĩria kũinũka, agakwĩra ũhinge mũrango. Agwĩciragia nĩ arainũka. Ũkamũkora na t-shirt na hwainĩ, ũkamũkora na t-shirt yaku nĩyo ekĩrĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ekĩrĩte no t-shirt. No imagine Atĩ nĩ ahũrire nguo ciake. No imagine ũinũkĩte na mũndũ ndũreciria atĩ mathiĩ otigwo mũ have fun na Ainũke. Ainũke. Akwĩra ũhinge mũrango. Ĩ, wendaga ndauma na kũndũ agũthiaga mũthenya ũcio. Ndarĩ kũndũ egũthiaga. Ũgĩcoka kũinũka wĩciĩtie ũkũmũkora agĩkwĩra nĩ egũkĩinũka thaa ici, wakora na t-shirt yaku. Na kĩnyatha. Ĩ, na nguo nĩ ahũrire ciake. Nĩ ahũrĩte nguo ciake na na ciaku. Ĩ. Ahũrĩte nguo ciake na ciaku. Na akaruga. Ĩ, na githĩ ndiakwĩrire ngĩkwĩra maica maya ti mũcetho? It's not a joke. Kũrĩ andũ mahinda mararĩ ho marendanaga wendo ũrĩa guo, ile ya mapenzi ya damu, ĩtarĩ atĩ kũrora ũndũ ũngĩ. Na rũciũ Ndũrenda kũmenya mũndũ ũcio ũndũ ũngĩ. Ũrĩa mũĩ nĩ mũiganu. Nĩ mũiganu. Thikũ ici arĩa marahika rĩ, ũmũhikagia na ũikarĩte ũguo. Na ithuĩ ndiakwĩrĩte ũhoro wa my friend twĩcimamani? Ĩ, e hau mburoti ĩyo ĩngĩ next, ena nĩ mũhikanu na ena kana kamwe. Agokĩra Saturday, kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 3. Mũkanake nĩ nguo areka atĩa? Aranĩka. Arahũra. Haha nja. Nĩ nguo arahũra. Agucĩtie baibũ. Arahũra nguo ha? Haha nja. Hau mũkana aramenya mũrũme nĩ okĩri. Nĩ ũkĩrire. Nĩ okĩrire. Aiguire akiuga atĩ kai nani alikwambia? Kai, mimi sijaiolewa. Nikaolewa na nani? Wanjiru iguĩte njĩra wa Ngai akiuga ũguo kana njĩra wa mbũrũ. Tondũ ona hau thutha atĩ na nĩ handũ wagwĩciria we wĩ toro. Areciria wĩ toro, e mũndũ arera ndarĩ ahika. What would be the reason? It's only one thing. Ndarĩ ahika. That person is hitting on her and she is so much into him. Mimi can only be the reason. Ũmenye nĩ arenda kũ ũcio amũhikie. Amwe ndarĩ ahika. Atarĩ kirasi yake. Etagwo makirasi. Makirasi, makirasi agakira kĩndũ. Oka mũkaguane na ciana 4. Araiga hau ndarĩ ahika. Ĩĩ, na nĩ we ndagwĩciria nĩ ũramũigua. Ndataragĩcie nĩ ũramũigua. Na githĩ ndũigua atĩ njũragia ũhe rita rĩngĩ rĩmwe tũkonana, ndikanacokera mahĩtia? Nĩ rwa MK thirũ. MK. Nĩ ũguo. Rĩngĩ rĩmwe. Nĩtigua rĩu ndũngĩmenya thĩna ũrĩa ũrĩa ĩwĩre na wendo ũcio warĩ ho wa andũ acio a kũnyitana. Mũkendana, kwendana biũ. Mũkohithanio na rũgwata atĩ ũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmũtigithũkania. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmũtigithũkania. Ũndũ ũcio ũthiĩte ũhũrĩtwo biũ nĩ TikTok. TikTok ĩrathiĩ ũhũrĩte ũnine. Akonagia bataire guikara we we okorwo nĩ kũhika kũu ũhikĩte ũbataire ta kũthiĩ akũrara kuo kauma. Rĩu kũu gũkoragwo na andũ metagwo squad ĩtagwo Gogal. Ĩĩ. Ndiũĩ kana Atĩ andũ ĩtagwo ndũ? Gogal. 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 Eh. Ĩni. Ĩyo ndimĩũĩ ĩyo. Ndũĩ squad ĩyo? Aca. Thoni no nginya akorwo nĩ amĩũĩ. Ndimũĩ Ĩrĩa ũcio. yugagĩrĩria tarĩ metagwo atĩ andũ arĩa maugagĩrĩria mũbira. Cheering squad. Cheering squad. Eh. Ĩtagwo Go girl, go girl. Ĩĩ. Whatever you are doing is right. Go girl. Oh, oh, Gogal. Ĩni. Oh, endelea, endelea. Endelea, endelea makofi, endelea. Uma kwa mũrũme guo. Eh, go girl. Ĩyo squad yathiĩ hũrĩte ũhoro ũcio wothe. Wa ihiko na wendo. Go wendo relationship. Yes. Yathiĩ hũrĩte wothe. Ĩĩ. Tondũ nĩ Gogal. Squad kũu ĩtagwo Gogal. Ĩĩ. Koragwo ĩkari mũno. Yes. Ĩĩ. Nayo ĩramomora ĩkamomora nginya mũciĩ wa mĩaka 20. Ĩĩ. Mm? Yes. Ĩyo ndĩendaga itherũ. Aca. Ĩyo. Ona atumia aingĩ magĩkorwo tarĩu arĩa me icagi-inĩ ũiguaga atĩ mũndũ e TikTok rĩ. Ĩĩ. Ena possibility. Yes. Mm. Ndangĩthiĩ mũno. Ah, ĩroraga nginya ihiko cia mĩaka 30. Ĩĩ. Mm. Aiguaga mũkaguo akwĩra arenda kũguthũka haha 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 Saudi Arabia. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ aroka. Ĩĩ. Mm. No ũkĩre mũno kũnjeterera o mĩaka ĩrĩ tu. Athiĩ Saudi Arabia. Ĩĩ, o mĩaka ĩrĩ. Kamũria athiĩ gwĩka atĩa kũu. Eh, rĩu na tondũ twethire indo gũkũ tũrĩ ithuerĩ na rĩu tũtiragomania rĩ. Kamũria wangeci weciria ũthiĩ ũgathambie nguru. Rĩu ona andũ arĩa makoragwo kũu ithuĩ matithirwo na nĩ mathiaga na magacoka marĩ o agima. Ũgĩcoka kũigua rĩ. Aikĩte mĩrĩmo ĩrĩ hau. Na ndĩrenda gũthiĩ Saudi Arabia. Ĩĩ. Aya, safi basi. Ah, nĩ mĩta ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim. Nimesalimika sana. Ĩ, nakĩnjĩra rĩ o harĩa rĩ Ĩĩ. Greenwood. Ĩ, Yes. twarakĩendia kĩndũ maguta Ĩĩ. gũkũ taũni ĩno nene. Yes. Ĩ, nĩ ndakĩrĩ na matuka hau ma gũkĩendia kĩndũ gĩtagwo maguta. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Kwa sababu unajua yeye nasemanga yeye ni single mother na ni marriageable. Yes. Manageable material. Koguo ti ũndũ aregete. Ĩĩ. Ĩĩ. Nduka yake harĩa hetagwo Modern Green. Yes. Kumbuka Modern Green? Ĩĩ, harĩa town. Nĩ hamwe ulisahau. Eh, Modern Green hau. Nĩ mũndũ It's ũkĩriganĩrwo. for legends only. It's only for legends. For legends. Modern Green. Yes. Yeah. Ĩĩ. Ĩ, nĩ handũ tũngĩgĩkiuga ciarĩ itindo cia andũ arĩa atendi. Cioĩkaine wega. Ĩndĩ cioĩkaine. Mũno. No Modern Green akĩrĩ arĩ na ngumo ta ndegwa ndũi. Yes. Yes. Ĩĩ. Ni hapa town ndani. Ĩĩ. Rĩu akiuga nduka ĩyo nĩ yacokire gĩgĩcenjanio kana nyũmba ĩyo nĩ yacenjanirio Ĩĩ. na ĩgĩgĩakwo matuka. Ĩĩ. Ndũkuona. Ah. Rĩu tikuo arakĩhũrĩra biacara mũndũ ũgwĩtwo Njeri witũ. Ĩĩ, Lois Kim. Yes. Ĩĩ. Kaniambia nikusalamie sana. Nimesalimika sana. Ndimwĩrĩga. Yeah, rĩ ũkuo. Aya nĩ mũndũ mũno gũkũ TikTok. Ĩĩ. Ĩĩ. Ageithĩke mũno Njeri. Asalimike. Harĩa arĩ ndũĩ nake nĩ mũmembũrĩ. Rĩu ngwĩciria membũrĩ yakĩgwetwo rĩ. Ĩĩ, oh. Ndĩ to nginya angĩakiumĩria mũtwe. Ĩĩ, nĩgetha aigue kana hihi onake nĩ agũclassify membũrĩ yake. Membũrĩ. Ĩĩ. Rĩrĩ ũkĩona. Ĩĩ. We ti mũru mũno ndana Aca. mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Eh. Mũndũ ũgwĩtwo wa kaba. Ah, machicken. Ĩĩ, kana waithĩra mũithĩrani. Ĩĩ. Ona waithĩra mũithĩrani ndũngĩmĩta membũrĩ mũno tondũ gwake kũriganĩtie na rũĩ. Nĩwe wĩ hũgũrũrũ-inĩ. Ya rũĩ. He rũĩ. Ake ũngĩhĩtia gwake rĩ. Kũingĩra rũĩ. Ũingĩraga rũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na arĩa membũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. By the way, na he maandĩko ngwendaga gũthomera ũmũthĩ. Yes. Very interesting. Na nĩ ngwendaga ũmathome arĩ we. Ĩĩ, rehe. Etha ibuku rĩa Jakubu hau, rĩtagwo Jakubu. Yes. Thĩinĩ wa the New Testament. Yes. Yeah, Jakubu, the book of James. Jakubu niwe James by the way. Ĩĩ. Kana Yakobo. Yes. Wale ambao wangependa kujua kwa Kiswahili hiyo jina ni gani, ni ya jina Yakobo. It was one of the disciples of Christ. James, eh? Naona James. Ĩĩ, ndimuonete James. Ndĩrona James. Yeah, ĩnawe. Kotarĩ mĩtũkĩ. Reke ndĩmweze. Na ndĩrakwĩrire, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ũkĩhoya ũkoragwo ũkĩarĩria Ngai. Ũkĩhoya, when you are praying, ũkoragwo ũgĩka atĩa? Ũkĩarĩria Ngai. Koguo ũkĩarĩria Ngai ũkĩhoya, ĩ ndĩrakwĩra, ĩwe ũngĩenda kwaria na Ngai, ũngĩenda Ngai akwarĩrie, Ũgathoma maandĩko. Exactly. Nasoma Bibilia. Aya, nĩwona Jakubu? Oh, horera. Ah, sawa. Horera o kahora. Gũteneririe mũno. Ĩhĩ. Kethiĩ o kahora. Getha Jakubu nĩ mĩaka nayo. Rĩu ndũĩ mĩaka nayo rĩu akwa nĩ ya gũtwarithio kahora rĩu harĩa nginyĩte rĩ, nĩyo mũndũ wa gũtwarithio kahora. Ĩĩ. Sawa sawa, no agĩthiĩ na Mwangi e Naivasha. Ndageithĩka Mwangi. Na teacher Jenkins Mwangi wako Ben. Hata alikuwa amekusalamia sana. Mesalimika sana. Nĩguonete Dr. Hook ona kĩrĩa ũkũgeithĩtie, na nĩguonete Donak, mũndũ gwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donak Surveys, hata alikuwa amesema usalamike sana. Mesalimika Wĩna sana. ma ndũrona ibuku rĩu rĩu no ũkorwo na hatikĩrĩ. Ĩ rĩho ndĩha nĩho ndĩ. Ĩ tathoma kuma 13. 13 Jakubu cigana? 1. Jakubu 1. Ĩ. Nako karenda kuga atĩa? 13. Jakubu 1 13. Ĩkuga atĩrĩ, mũndũ o wothe agerio, mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai. Atĩ atĩa? Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai. Amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Ndacokera hau. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Koguo mũndũ atige gwĩkĩra mix Ngai mix-inĩ ĩrĩkũ? Yothe atĩ maũndũ marĩa aragerera. Maũndũ marĩa mothe wagerera atĩ wona ta kwahĩngĩcana, ũkauga maya nĩ magerio nĩ Ngai ũrangeria haha mume na ndĩ mũhotani. Ona mũndũ ũrĩa wetagwo Jobu rĩ, atangĩgeririo nĩ Ngai? Maũndũ marĩa mothe agereire ti Ngai wamũgeririe. Ngai nĩ rũtha aheanaga. There is a difference. Ngai nĩ rũtha ekaga atĩa? Aheanaga. Thiĩ na mbere tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũreka no gũthoma hau twĩke atĩ 14. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo. Namo merirĩria macio magĩa ihu rĩ, Merirĩria mageka atĩa? Makagĩa magĩa ihu rĩ. Tacoka hau 14, ĩrauga atĩa? No rĩrĩ, No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ meciria make moru. Meciria maku moru nĩmo magũtindĩkaga thĩinĩ wa kĩ? Merirĩria make moru. Magagũtindĩka ha? Harĩ magerio. Ha magerio, when because of whatever you are thinking, na maũndũ macio maratuĩka marakũgucĩrĩria, macio nĩmo magũtindĩkaga. Akahenererio nĩmo. Magagũtwara magerio-inĩ. So it's not God. Akahenererio nĩmo. Akahenererio nĩmo. Haya, merirĩria macio mageka atĩa? Namo merirĩria macio magĩa ihu rĩ, Makagĩa ihu. So na no merirĩria macio makagĩa ihu. Merirĩria maya rĩu wĩ namo. Na kĩndũ gĩothe kĩagĩa ihu nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩciaraga. Merirĩria maya makagĩa ihu, magĩa ihu mageka atĩa rĩu? Maciaraga wĩhia. Magaciara wĩhia. Naguo wĩhia, Naguo wĩhia waku rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Good, good. Ndego ũgathomaga ũguo nĩgetha waigua andũ angĩ makĩaria rĩ, ũgakira. O kaũndũ koneka ũkauga atĩ Ũkamenya acio nĩ andũ ũtigana nao acio. They even don't know what they are talking about. Tondũ rĩngĩ nĩ thikagĩrĩria andũ na ũgathikangĩrĩria ũkaigua those people matirĩ nginya na concept. They don't even don't know. Wanyita? They even don't know atĩ Ngai arakũigĩra magerio-inĩ na nawe ũreka atĩa? Ũragwa kĩgerio kĩu. No James is talking and he's saying ũhoro wa maũndũ macio hatirĩ handũ Ngai areka atĩa kaingĩ na Arokĩra. kaingĩ kĩrĩa gĩgũtwaragĩrĩra thĩinĩ wa magerio-inĩ, it is your own thinking, is your character, nĩwe we mwene, maũndũ marĩa marakũgucĩrĩria namo merirĩria macio rĩ makagĩa ihu. Gĩtiguo? Makagĩa ihu, magĩa ihu magaciara wĩhia, naguo wĩhia ũgaciara kĩ? Gĩkuũ. Ũgaciara gĩkuũ. Yes. Haya, safi. Basi tukiume hau, yani twaima rĩu. To nginya magerio marĩa ũragerera ũtuĩke atĩ nĩ Ngai ũrakũgeria. Aca. Nĩ mamwe no ũkorwo nĩ merirĩria maku, meciria maku nĩo magũtwarithĩrĩirie. Wera Ngai akwehereria gĩkombe na nĩwe wĩ nakĩo. Arokweheria. Na no we weherie. Weherie. Gahũra gĩkombe gĩkĩ mwathani nĩ kĩa ruo. Weheria. Na nĩwe wĩ nakĩo. Hatirĩ handũ Ngai arokĩra. Yes. Nĩwe we. We nĩwe wĩtwarithĩrĩirie na meciria na merirĩria maku. Wĩ kũu thĩinĩ kwa sababu yako. Yes. Wewe mwenyewe. Ĩĩ. Na ũcoke ũkĩririkane atĩrĩrĩ, merirĩria macio Ĩĩ. nĩ maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia ũgaciara kĩ? Gĩkuũ. Ũgaciara gĩkuũ. Asafi basi angĩkũririkania na kĩrora gũkwa kĩroraga kũrĩa igerio atĩ ciekũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũrĩte hau. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ rwacia karore rĩ. Ĩĩ. Andũ arĩa marauma na makĩingĩraga bũrũri ũyũ. Yes. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene eka atĩa? Aheo. Tondũ agĩtwarwo kũrĩa kwa immigration. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ gũkorwo na nĩ kwambia kwĩyũria. Nĩkĩ itarekire ũrĩa Nĩkĩ rĩu kũngĩkorwo kwagĩrĩire? gũthiĩte na mbere na ndinakorwo ndarĩkia kũruta mabuku ma CBC. Kana nĩ wĩra ndĩrarutire mũno ndĩrona ningĩ thiĩ ndĩracenjio thiĩ ngacenjia Tondũ ministry. immigration na githĩ to to kũhũrĩra mũndũ passport akiuma agĩthiaga agĩcokaga. No CBC nĩ kũ develop nginya curriculum. Develop nginya curriculum. Ĩĩ. Yes. Rĩu hau na githĩ ndũgũkĩona ũhoro ũcio. Ahota kũigua very uncomfortable. Yes. But I know he's that man who can adapt. Yes. No ngwĩciria nĩ ararĩ na kĩndũ gĩtagwo uzoefu. Ĩĩ, wa gũkorwo atĩ rĩu nĩ amenyerire wĩra rĩu nĩ waingĩrire. Ĩ, nĩ kũbulũ. Nĩ kũbulũ tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ũtanakoma nĩ waguo kũhũrĩra ng'ania, ũgĩũkĩra guo kũhũrĩra ng'ania, kana nĩ ũra expect thimũ ya mũndũ fulani. Ĩĩ. Na nĩ ũramenya maũndũ marĩa mũrarĩtie. You know, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ta rĩu ona mamba gũtinũka, ta rĩu okorwo nĩ ta ũcio rĩu ũcio mwerũ rĩu ningĩ watwarwo kũu nĩ Bitok. Ũcio Yes, ĩĩ, nĩ Bitok. watwarwo kũu. Ĩĩ. Rĩu ũcio nake nĩ wamenya no nginya ambia catch up. Yes, Na kwamba ũmenye- kũmenya ũrĩa gũthiaga na mbere. Na acio matiĩkagwo vetting. Aca. Aca. Acio matingĩthiĩ atĩ mbere ya kamĩtĩ anga cia mbunge atĩ makorio ciũria. Aca. Aca, acio rĩu nĩ rũciũ. Ĩĩ. Macenjanie wabici mũndũ athiĩ na mbere nakĩ? Mũndũ handũ ba. Mũndũ athiĩ na mbere na wĩra. Ĩĩ. Maica ũguo nĩguo makoragwo ũmũthĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ wĩ hau. Yes. Berio, rũciũ wĩ hau. Ũmũthĩ no nyonie thimũ ya mũndũ mũmbunge ũrĩa gavana ũrĩa warĩ wa gwitũ Kĩambu ndĩmuonire ena nguo iria cia kĩrĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩciĩtagwo kũngũrũ. Kũngũrũ. No ndĩ njiguire mũndũ auga atĩ mũndũ ũcio nĩ gũthoma arathomera ũhunjia. Ekũu njera. Nĩ nyonire nginya kĩratũ kĩrĩa ekĩrĩte rĩ. Ĩĩ. Ndangĩenderia kana na nĩ mũnoru. Ĩĩ, mũno. Nĩ ararĩa wega. Mũno, mũno. Mũndũ Rĩu ũcio. kana agakorwo ndũĩ rĩu gũkũ gũtirĩ na maũndũ maingĩ okorwo nĩ wĩra ũtikĩrĩ na wĩra mũritũ. Ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no mũndũ wa kũheo gĩtĩ we kũu, ndahana tawe. Aca, ndũngĩthiĩ mũikaranie atĩ mũkũruta wĩra ũmwe kũu. We ũngĩtonya kũu ũramba kũbatĩrwo. Njiguaga waheo nyama nĩ ũguo. Hau rĩu twaigua nacio icio nĩ ndeto cia kũigua mũthuri. Aigua ũguo. Ũguo njiguaga. Ndũrĩ wamona makĩhonjwo nĩ kibe? No matiugaga ũguo. Kũndũ kwaguo gwĩtigĩra mũno gũthiĩ kũu. Mũno, mũno. No menye atĩ warega kũrĩa nyama ĩyo ndũrĩithagio kĩa hinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo waheo. Ĩni warega kũrĩa? Ĩĩ. Ĩni. Yes. Ũkahũrwo rũhĩ nginya ũkarĩ makaiga, nĩ ahika. Wetĩkĩra kũrĩa. Nĩ ahika. Ũndũ ũkorwo na ũikarĩte thikũ icio mũndũ mũthuri ũcio ũikarĩte kũu rĩ. No, it is, is well preserved. Yes. Nginya kĩratũ ndangire ndonera kĩratũ ena kĩekĩrĩte kĩratũ kĩega mũno. Ĩĩ, ndarĩ na marĩa metagwo makĩrĩa. Tiga nĩ kũngũrũ rĩu thĩna nĩ atĩ arathomera kĩ? Atĩ ũtungatĩri akauma kũu arĩ bishop. After mĩaka igana 12? Ĩni. Kauma kũu arĩ bishop, archbishop. Nĩ Kũu. akiume. Mĩaka 12 ũthomete ũtungatĩri rĩ. Kabarabara karĩa kamũrĩire rĩ, he mũndũ wanjĩrire ateire girlfriend yakwa nĩ ũndũ wa kabara kau. Koguo nĩekuanga gũkorwo ĩ kũu. Kũndũ kũrĩa njiguaga gũikaragwo. Nĩũĩ kabarabara kau? Ithe ti karĩa ka harĩa Rainbow? Ĩni. Karĩa ka Rainbow? Ĩni, nĩũĩ gokaga gakaumĩra haha kĩrĩa? Bypass. Green spot. Kaumagĩra hau green spot. Yes. Kau rĩ, kau nĩko kamũrĩ, majaji mathire nginya hau. Nake mũndũ ũngĩ akĩndũmĩra mbica majaji meu akĩnjĩra atĩ, nĩwona barabara ĩyo? Atũmire nda mũhiki ndarĩ nake. Nĩ ũrĩa yarĩ thungu. Andũ athamie mũhiki. Ĩĩ, ngwĩre kau nako ona ũingĩrĩire haha ũthiĩ kũingĩra rainbow ũcoke ũthiĩ ũtĩ umĩrĩre na hau ũguo bypass. Gakoru gakoragwo ge koru Ah, mũno. mũno Gakoragwo ge koru biũ. Ĩĩ. Ta rĩu kwanja kũraura. Yes. No, is a bad road. Ĩĩ. So to say, by the way, Ĩĩ. very bad. Ĩĩ. Rĩu kau kabarabara thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe Waititu angĩkorwo atĩ nĩekũagĩrwo nĩ andũ a Kiambu Ĩĩ. atĩ nĩekire Ĩĩ. kau Yes. kau nĩko rĩu gakuire mbũri tatha Ĩĩ. na kau nĩko majaji mathire makiuga ehe Ehe. eh, Mbeca cigana gagĩakwo? Nĩ 500,000,000. Makaiga ona korwo nĩ andũ a moko matingĩarĩire mbeca ta icio ciothe, mũtiarutire kotoni. Gekĩrirwo karũrĩmĩ. Matiarutire kotoni. Rĩu rĩ, he ũngĩ makoragwo nake mohirwo nake. Oi, ũcio na nĩwe ndaiguĩrĩire tha. Ũcio nĩwe ndaiguĩrĩire tha. Nĩ njemanagia na arata a mũthuri ũcio, makanjĩra no marageria kũ raise mbeca icio. Mirioni 52. No marageria kũ raise. Onokorwo ndĩracokire kũmaka mũno kuona arata ake maranyua njohi ta atarĩ thĩinĩ. No, it is supposed to serve you a lesson. Mũkundĩre ndĩronire marakunda rĩ, ona mũngiuga mũnene wao e thĩinĩ. Bataire gũcabu ta lesson. Ĩkwĩre atĩrĩrĩ, life goes on. Atĩrĩrĩ, marakunda ta atarĩ thĩinĩ. Yes. Ĩ. Atĩ matingĩaga toro na andũ acio matũraga maumanaga thutha. Haha kwa Atĩ nĩ ũramenya atĩ nĩ ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twĩna gavana. Twĩna gavana kũna. Ndĩrarĩ nao mũthenya ũngĩ. Na nginya ngĩmoria. Makĩnjĩra, no tũrageria ũrĩa mbeca icio cingĩtuĩka atĩ nĩikuoneka. Yes, milioni 52. Atĩ ndũĩ mũndũ ũcio aigire indo ciake ciothe thĩinĩ wa property. Kwendia indo thaa ici Kenya ndũĩ kwĩna hinya mũno. Kwĩna hinya mũno. Ndarĩ na cash. Ndarĩ na flow. Ndarĩ na cash flow, ndarĩ na cash flow. Float gũtirĩ. Float gũtirĩ. Na rĩu Na rĩu kwendia ndũngĩkĩendia property, ndũngĩkĩendia na ũtukũ. Ũkamwĩra rĩu mũreciria ta we amba ũheo kĩrĩa ũraheo Simon, nĩ kĩ maũndũ Ndeto maingĩ we? ciana kũrahe. Ndeto ciana we maũndũ macio mũndũ nĩ ekuma we, nĩ tũgũkorwo twetha mbia. We heo kĩrĩa ũraheo. Yes. But ciringi milioni 52 thaa ici ti angĩkorwo hihi ona nĩ property ũraigua ũkwendia. No, they shouldn't be drinking. Why? They should not. No, life goes on. Their king is inside. Yes, but even if the king is inside you, Their king is God. the life cannot stop. Guy. No, it is supposed to serve to you as a lesson, a big lesson. Na no no kwa andũ acio na hatirĩ ona ũmwe wanathiĩ kũmũrora. Ĩĩ. Nĩ ũhũthũ Akorwo mũno. hatirĩ Nĩ acio ũhũthũ ta mũno. twarĩ nao makorwo hatirĩ ona ũmwe. Wanathiĩ kũmũrora ona kana gũthiĩ gũ check on mũtumia wake. Mũtumia ndũngĩgĩthiĩ kũrora nĩkĩ we nawe. Atĩrĩrĩ. Ndũthiaga kũrora mũtumia wa ũrĩa wohetwo, ũthiaga kũrora Jesu aigire ũkaroraga acio mohetwo ti mũtumia. Atĩrĩrĩ, no mũgĩthiaga ũgĩcokania ũgĩcokanĩria meciria kũrania atĩrĩrĩ. Now. Mbeca ici mũtumia, you see there is nĩwe wĩna party ĩrĩa nene ara play. Ta rĩu ũngĩigua ndĩ thĩinĩ ũcoke ũigue atĩ ũngĩigua wĩ thĩinĩ ũcoke ũigue atĩ tuma na nyina wa Ngai, ũgwĩciria atĩa? Ĩĩ, nĩ mũrarĩrĩria ũrĩa mũkũnduta. Reke tuge nĩ tondũ ũtarĩ thĩinĩ. Ningĩ wĩ thĩinĩ ndũngĩhota gwĩciria. You know, you cannot overthink when you Ũngĩrĩ thĩinĩ rĩ, hakiri ciaku nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ũngĩ overthink. Mũreciria ũrĩa ngũtũra kũu na ngũkuĩra kũu nĩgetha woe mũkaguo. Mũndũ nĩ mũndũ. Rĩrĩa reke ngwĩre, rĩrĩa ũtarĩ na freedom rĩ. We ingĩnyitwo rĩ, ũka ũndore. O ndigathiĩ kũnyina mbũrũ kũmũria kana indo nĩ muonete. Ũka ũndore. Taito. Ũka ũndore ngũtũme. Ũke ũndore ngũtũme. No ti njuage atĩrĩ, ũnjĩrage atĩ ona mũndũ tuma nake nĩ nyina wa na mbũrũ. mbũrũi nĩ tũkwaragia nake nĩ ũndũ wa gũkĩrora kana hihi ona tũgombe no twendie ng'ombe igĩrĩ au nĩ tũkũrĩici matano. Ngĩkakira ngoria atĩ Ngai Ngai mwathani. Ah, we thĩinĩ ndũngĩci ndũngĩ overthink ũguo ona ti kaba maũndũ macio akĩmuoe na nyume gũkũ. Toria toria arĩa marakorwo kũu. Ingĩkaigua atĩ kwa mũtumia wakwa nĩ kũũtũma nyume. Ndũkuma, tũrabanga ũrĩa ũtekuma. Ũguo nĩguo meciria mathiaga, ti atĩ ũrĩa ũkuma. Tũrabanga ũrĩa ũtegwĩka atĩa. Itekuma. Ũtekuma. Rĩu atĩ nyuma atĩ na nyina wa Ngarĩ. Ĩĩ, atĩ atĩ ndahĩtũka twarangia nake ĩ. Me hau nona kĩnjĩra ciana itirĩ na ũru. Na no iragĩthoma. Akĩcoka ũria atĩ nyina wa Ngarĩ nĩwe muohe kana nĩ niĩ rĩu ekwambĩte kũgeria kũu kĩ ngoma ĩyo. No tũkĩrĩ na arata arĩa angĩ so far tũhotete kũ raise 12 million. Tũrakena ũrĩa tũkuona ici ingĩ 40. Na ndaima ũcio nĩ akainamia ngoma ĩyo. Ũretwo nginya We ngoma. had a very successful meeting. Wega atĩ you see, the way it's supposed to work is, my wife oke andore, ndĩmwĩre rĩu rĩ, ĩka ũguo ĩ, ĩtang'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Mũrore ũhoro ũyũ ũrĩa ũgwĩka atĩa. Ũrĩa mũkũndeithia. Ũkũndeithia. No ti ũnjĩrage atĩ ona ngũgerete haku mũciĩ. Tondũ Mũndũ ndakwa kambia gwĩciria ũgũikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ, Ngai ũgũikarĩte ha. Nĩ ũgũcenjetie kana ũgũthiĩte na pajama gwakwa? No thire thaa cigana? No thire thaa Ona kana cigana. nĩ kũrathiĩte hwaĩ. Ndwĩrwo wanjĩra atĩ muma nake no koumire kũu. And you see, let me tell you, when you are in problems, real problems, wĩ thĩna-inĩ ũrĩa wĩtagwo thĩna-inĩ rĩu haca, na we nĩ mĩaka ĩrĩa mũikaranĩtie na nyina wa Ngarĩ na ũrĩa mũikaranĩtie, we nĩ ũkiraga ũgekũa, ũkambia kwĩyũria atĩrĩ, rĩu ma Ngai angĩingĩria maũndũ marĩa ma ndanamwĩka rĩ, kũngĩcoka gũthiĩ atĩa? Koguo ndũrĩ na 100%. Ndũrĩ kĩ? 100%. Na we tawe nyina wa Ngarĩ no wende umbe ũgĩthũkũma thũkũme ĩ. Ũcio ndwĩ na indo. Ta imagine rĩu we nĩwe wĩna indo cia Waititũ na ũcio nĩ nyina wa Ngarĩ. Ona twagwethera mũthuri kũu kana nyina wa mbũrũ. Indo ta icio. Ndĩraigua atĩ ma property. Nginya tundura. Kana igua nyamũ ĩtagwo tundura. Tundura nĩ ngari yarĩo yahetwo mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, and it is one of its kind. Gũtakĩrĩ ĩngĩ Kenya. Tundura gũcoke ũkĩnjĩre. Rĩu rĩ, nĩagĩthome okorwo nĩ kĩrĩa aragĩthoma. Ithuĩ tũkũmwendithĩria ihinda rĩega. Koguo arĩ tondũ acio mamũikirie kũu nĩ arĩa monire nĩ harĩ na ka problem. Palikuwa na kashida hapo. Yeah. Haya, asante sana.